Ni gutumukire gicanjama thutha wa mwiri wa mutigaire James Mudi agakuru wa ukuru wa miaka 74 riri okinyire itura-ini ria Kaharo Mukagodia county ni ya Kirinyaga kiroko kia umuthi andu a family na arata meharirie kumuhurukia no makinya mucii-ini uyu matungirwo ni maabitha forithi na watho wa igoti kuona muru wa nyina na Mudia ni aregete athikwo mugunda-ini wake. Ema, tungoje itatuliwe. Lilian Wanjiru niwe mutumia wa mutigairi agitariria ati ni mama koretwo magiikara mwena wa Malindi na nikuo muthuriwe akwireire na ihinda-ini ria mweri umwe makoretwo magibanga uria megoka kumuhurukia no riria makinyirie mwiri magirio kuhurukia. Nituge twina kindu mweri mugima giki nikio kiumia gia kana na maundu macio mothe nitugiginyanite na muno muno muno. Na rĩu mahinda-inĩ maya rĩ mũgũnda ũcio nĩ ona rĩu mũrũ wa nyina nĩ arega gwĩka atĩ athikwo kũu rĩu mathĩna macio mothe nĩguo tũrakĩrigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mũrũ wa nyina rĩ ndangĩhota kũnyitwo nĩ kĩeha kĩu kĩa kũmenya ũcio nĩ mũrũ wa nyina mũgaĩre mũgũnda ũcio na mũgũnda ũcio ti wake nĩ wa baba wao. Mwarĩ wa mũtigairĩ wa Boy Mudia aiyũrĩtwo nĩ maithori nĩ atarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa marĩ nakĩo nĩ kwaga kũhurũkia ithe. Tumechangisha, tumeweza kuleta baba. Lakini wakati mwili imefika, imesemekana baba atazikwa. Aikari ni matarĩirio ni makoretwo makĩharĩrĩria igongona rĩrĩ na njĩra ya gũcanga mbeca nĩguo mwĩrĩ ũyũ ũrehwo makiuga nĩ mekwambĩrĩirie kũruga no hĩndĩ ĩrĩa anake mathire kwenja irima merwo mehere gũtirĩ mathiko megũtabanio. Twaroka thinacara tene mũno kũruga nĩgetha tũrugĩre andũ a irima na tũrugĩre andũ a mathiko. Twakĩroka rĩrĩa tũkũharagĩrĩria irio tuona guoka forithi na matwĩra gũtirĩ na mathiko kwĩna kotoda na tũharagane na tweherere. Aikari aya maugĩte ĩno nĩ ndeto ya gĩconoko ĩndĩ ona mathiko matĩrĩte o matingĩtigire mũcere amu matinda metereirio hĩ. Mwena ũyũ wa kamĩtĩ ĩno ĩraharagĩrĩria kinya kũmũruta Malindi kũmũrehe haha na irio ithuĩ tũtikũrũgamĩrĩra ngarama ĩngĩ koguo thigari icio tondũ no andũ ta ithuĩ na twamera rĩu mwĩrĩ nĩ wanyu na andũ acio a bamĩrĩ ĩyo marega gwĩka atĩ tũthikane kũu rĩu nake mũthuri mwene kũu rĩ auga tũcemanie igoti-inĩ rũcio. No kũringana na mũrũ wa nyina na mũtigairĩ John Mwangi ũrĩa nĩwe mwene mũgũnda ũyũ akiuga mũrũ wa nyina Mudia atigĩte endia mũgũnda wake ũrĩa agaĩirwo mbere ya athamĩire mwena wa Malindi na bamĩrĩ yake na njama ya kuga mamũthike gũkũ nĩ kwenda marenda kũmũtunyũkithia mũgũnda wake. Rĩu agĩkinyĩrĩria mũrũ wa nyina ndegũthikwo mũgũnda-inĩ ũyũ wake. Mũgũnda wake na media na brother yake nĩguo athire Mombatha agĩthiĩ kũgũra ploti nake ikia mũtumia mũikamba na kũu na akĩgũra ngari rĩu na ploti rĩu matũraga na kũu Mombatha kuma na rĩu nĩkĩo ndĩrarigwo nĩkĩrĩendaga kũgaya wakwa na niĩ nĩ ndarĩhire. Ona acio angĩ nao rĩ ona marĩ na mĩgũnda yao nĩ magairwo arĩa magairwo no niĩ ndagairwo wakwa binafsi. Na thutha wa igongona rĩrĩ gũtĩra mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũtwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Karatina. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.